Kũrathiĩ na mbere kũrĩa University of Nairobi? Ĩno yandĩkĩtwo UON going down na ĩgacorwo mbica ng'emu mũno ya thukuru wa University wa Nairobi. Gwatuĩka nĩ thukuru ũmwe ũrĩa ũĩkaine mũno gwata gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa gĩkĩro kĩaguo kĩa igũrũ mũno gĩa gĩthomo, nĩ tondũ mathukuru ma university cia mũingĩ ikĩgweteka, wa Nairobi University nĩguo ũkaga harĩa igũrũ. No rĩu kũratuĩka atĩ kwĩna mĩhuhu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere atĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa ungumania, ũhoro wa kũingĩrĩrwo nĩ ateti, na ũhoro wa mbawa cia kana mbara cia nũ mũnene na nũ gũtongoria nĩ ikoretwo ikĩiguĩka kũrĩa thĩinĩ wa thukuru wa Nairobi University, ũrĩa ũrutĩte andũ amwe arĩa athomu mũno na me iheo nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na makamenyeka thĩinĩ wa thĩ. No rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩu ũhoro wa mathĩna maya maya gũtũma thukuru ũyũ wa Nairobi University ũtuĩke atĩ nĩ ũmwe ũkũingĩra list-inĩ ya mathukuru ma mũingĩ ma university marĩa marorete kũhagũka. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nũ ũgwĩtĩkĩra gwĩkĩra iratũ ici nditũ na etĩkĩre gũtonya kuo atuĩke atĩ nĩ ahota kũũrũgamia? Rĩu kũragĩtuĩka atĩ thukuru ũyũ ũrĩa wĩna ũtonga wa makĩria ya birioni 200 nĩcio ikoretwo ikĩgucanĩrio, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na arĩa maraigua nĩ mekwenda mũno gwathana, na gũgagĩtuĩka atĩ ona makoretwo magĩcenjia ma vice chancellors, makarũa nĩ wara nĩkĩo iratũma cukuru ũyũ ũrio waya gũtuĩka nĩ ũkũmomoka. Mbara gatagatĩ ka minista wa gĩthomo ũgwĩtwo Julius na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kanjũ ya University ya Nairobi Amuko Wanangwe igũrũ rĩgiĩ gũkorwo makĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Vice Chancellor. Thengia gũkorwo President William Ruto nĩ okagĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa kũgweta mĩario ĩtũmaga bũrũri wa Kenya wĩkore hatĩka-inĩ, atĩ nĩ ahotete gũkorwo akĩgucĩrĩria atongoria a mabũrũri mangĩ magacera. President nĩ erĩgĩte gũkorwo arĩ na President wa Finland ũgwĩtwo Alexander Stubb, ũrĩa ũtarĩ woka Kenya mĩaka yothe tũraga, no nĩ ahotire gũkorwo akĩmuha mwaka ũcio ũrathirire me kũndũ gũgwĩtwo Switzerland, na akahota gũkorwo okĩte gũkũ. Kũrerĩkana nĩ arĩ mũrata mũno wa Joe Biden. Kũrerĩkana athiĩ China nĩ ahotire gũkorwo agĩetha mbeca na maũndũ mangĩ maingĩ. Na gĩthũngũ aretwo atĩ nĩ mũndũ wĩ mawara maingĩ mũno, na nĩ ahotaga gũkorwo akĩona ndũgũ kana agĩkorwo agĩthondeka ndũgũ wathiĩ kũrĩa mwena wa East oro ũndũ ũmwe na West ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Ga gatatũ tũtigũ Mitume tisa wa rais nĩ andũ arĩa makorirwo matemete itemi mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto, ona rĩrĩa agereire moritũ na maũndũ marĩa acemania namo mbere ya ithurano, nĩ makorwo marĩ mwari-inĩ wa mbere harĩ kuona iturwa iria amahete, matongoretio nĩ mũnini wa ake mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome nĩ tondũ wa CS wa kũrĩa kwa mĩgũnda, mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen nĩ tondũ wa Interior, nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Felix kana Felix Koskei ũno wa mũnene wa aruti a wĩra, mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, mbica yake ĩ haha, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Faruk Kibet, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale, ũyũ nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na mũndũ ũgwĩtwo David Chilchil kũrĩa barabara-inĩ, oro ũndũ ũmwe na ũkui. Nĩ kũratuĩka nĩ amwe arĩa magunĩkĩte nĩ tondũ wa ũrata wao na gũkorwo nĩ manyitĩrĩire Ruto mũno. Ciĩ karatathi gaka ka mbere. Ceceni hakuhĩ nawe.